Na tugetha nyumba turetha nyumba hakuhi na bara. In fact nafa kuona andu na advertise nyumba proximity to the road. Tutiratembea miri itu ni nyitanite no macungirio ma mothe gukagia na kindu gitwo diabetes na ni turariria muthenya wa umuthi twina Dr. Carol Mwai ndimwiriga no ni agikinyia kuma kure mena wa Kawa Health ni gatwaranirio. How have you been? I've been fine. You look nice. Thank you, asante. Karibu sana. Asante. Yes. Kore to hana atia? Kore to de mwega and thank God and ngenete ni gukorwo ndi haha umuthi. Niguo. No uramarigita. No ndamarigita. Yes. Mageithia. All right. Niguo. Return Dr. Carol Mwai na ngenete ni gukorwo ndi haha muthenya wa umuthi kuma Kawa Health Clinics. Umuthi turarora horo wa mirire kana mikarire itu na mirimu ira yukaga through mikarire na mirire itu. Yes. So karibuni sana mutorie ciuria mutwandikire na nigumushokeria. Yes. Tupaintire bisha yoria ground kuhana kana uria kuhana especially uria namba irongereka hakinya ni murimu wa diabetes. Yes. Murimu wa diabetes tungiaga gukorwo twi careful in the near future nitukugia na kindu gitagwo disaster. It's a time bomb. Yes, it's a time bomb because andu ni maregete few kuria wega na gwikaro ya kwagirire. Ni kurega. Na kurega because no ugerie. Yes. Jugaga geria haria ukuhota. Wakwale mari but ndungiremwo because when we mwenye as an individual kana ringi we uhana ta mutumia mwene mucii kana ringi ithe wa ciana mwene mucii ithe tukugeria uria tuguikara kana tukuria kana mikarire tuginya ciana citu because uria kuhana thaisi in the near future gotwa wikwega. I'm saying this because nitukoretwo na mahinda ta Kawa Health hindoka thino ma discussion cia Kawa Health tunodusho wako twina kindu itagwo triage. At everybody who steps in mundu wothe waingera thini wa kliniki citu turamba kumurora horo wa mirimu na mikarire mundu wothe and you can imagine nituragia namba cia iguru muno angimaroka thibitari ni undu complications tiganite but the minute we get triad ukonaga wina risk of having diabetes mirimu ino ingita ta pressure mirimu ire koretwo iri kuo so triage ni tuteithia muno ni atuhe statistics ira kuhana thaici and tukiuga aya maroka thini wa triage kana thini wa kliniki citu tukakionora kuhana ri what about are matathiete. Yes ucio tarwarite gatuka tinathi kurorwo ni type iriku yonge tonjo ni types ni type iriku ire yukaga na mikarire sana ni type 1. Yes. Type 1 yoigua mwiri waku nduraruta insulin no hanini kana karuta kanini muno na ni undu wa mikarire na mirire tu general mirimu tuga horo wa mirimu ya mirire kana mikarire ndirehagwo ni kindu kingi ni irio. Serious? Yes. Food na mikarire yaku and then haria ringi ecoka ekarehe thina makiri ni kuga atiriri ni hakwa ta ndagitari kana ringi ta Carol Mwai ni ndambia muturire kana ringi muturire ucio ko ringi ngenywa dawa. Now the generation that comes after me kunda mariskira muturire genes yes it is genetic. You can imagine mundu wabire murimu wa sukari abire na mirire miuru akihe family yake yothe. Imagine so ni hakwa ndaga kwimenyerera kubona ni ruciaro rwakwa kana ciana ciakwa I'm putting them under risk. Na ndagitari njui tutinoga gututhomithie rire twari horo wa murimu wa sukari ri na ni wari horo wa mirire tutaririe niki turiaga no ria githiaga gwika thiini wa mwiri nigetha wikore wi hau wina murimu wa sukari. Thank you. For example turari horo wa murimu wa sukari na tuko tukereria horo indo citagwo ta starch. Haya starch ni irio ici ciina tumu ingi kana ringi ciina gima musere savasi carbohydrate you know this is carbohydrate ya nyingi kwa ndio cio to starch bado icio ni twendete kuria muno and I don't know kama ni owe it is they are very addictive in life. Very unfortunately it's true. Ni mundu asiga ndungitworo tari nacio na mundu twari tukaiga no we korwo addicted bitiki atumane muno gutia kuria savasi. Yes kana mugate kana madathi we menya kuiga atirire ndikare madathi ndikare mugate ucio ringi urawona kagia na craving nitugia tuka so addicted na starch kana carbohydrate kukira even any other niigwa mundu akiwa ati ni ndigeria nyama maita meri ni ndigeria nguku maita meri you know ndigeria thamaki maita meri you know ngima ni ukurwa muthenya ngima no na mucere na mugate every day so they are very addictive so hana tore kuga atirire discipline yaku no igututeithia thaici because twamwira tikana ina starch yo nyingi geria ku compensate tuga na wa starch ni uriku na starch ni riri
most of the time kuongerera ongagira calories thini wa mwire. Okay. Na ngira calories thini wa mwire ri ithia kugia some organs in the body, especially the pancreas. Hatura ready horo wa murimu wa cukari. Yes, pancreas ni rutaga insulin. Hede wale irio cio tuge any starch. What exactly happens? Say tuka broken down thini wa mwire waku. Pancreas ni yoyaga sukari ucio kana rigi kiu wale akina sukari. Kuo ndari ya starch oya thimu ya break kwa mwiri igutwika ituka glycogen. Ituka glycogen ri glycogen ikoyo ni pancreas. So whatever we do ni kuherithia twaherithagia pancreas muno ginya kambia gufeel ni utara muingi muno gukira ginya in the part of the organs in the body. Ikanoga ikambia gufeel toni no gire toni ame overwork. So whatever pancreas does, kana pancreas kiria ikaga yanoga gutuka do na that glycogen kana sukari suiga thini wa mwiri waku tari store. Sukari tuhuthagira hindi iria wahota ndurarutwo ni gukira kiraga ikambia gufeel ikaga gukorwo iki break down sukari ucio ndikuruta insulin at all. Na insulin ni hormone teteithia muno thini wa mwiri to ni tuheaga sukari ucio tukorwo turabatara hindi iria ringi utarite hindi iria ringi utanyuite kindu na ni ona mundu wa sukari agiaga gukorwo ringi most of time people aduge mokaga thibitari gwitu ni kwambia gufaint ni aringika tondu wariri pancreas ino ri ifati gutuigira glycogen ino nigetha hindira utarite kana ri utari in between the meals ri ni tuhoyaga sukari kanini nigetha tukagia na energy. So what happens modu tondu pancreas ino ni ya feel ri there is no energy kugu sukari wake ri ukaga thini wa thakame peke yake thini wa blood stream watu ka washed away ni mwiri kana ni kidneys kana ringi through the waste ugati gutana sukari at all kugu muritu nakorwo energy agemuka ni do dizziness, fatigue. Yes, fatigue. Mrusu ni afaintire. This is called now igwa tukira modu ena glucose. Kana ringi ena kindu getago na glucose ena kindu getago diabetes. Okay. So pancreas ni the major ni to heaga ni to define agira modu no na sukari thini wa mwiri wake. Na wakorwo insulin yaku na nikyo ya maheago ru ginya tari egekirwo directly thini wa mwiri waku tondu tuiga pancreas yaku ndina sukari at all ndina kindu raruta ndina kindu ratuhe so mruce acoka thi no tumukirie sukari directly. Okay, kugwaiga na isikaigi wa watu na tari simple ni simple start ni ibreakagwo na ihenya muno. Yes ni sisi turari horo wacio. Okay. Ni kuri iria mundu angiria no stiko break na ihenya ni kuri option tondu riu kaingi ni ithu tuima no nginya turi ongekora mundu rona wathi andu kamikira matharo na nyama theria koria thiri ni nguhuna because tu no nginya hakorwo na riri kitu akindu gya kunyita no kinyore hihinya lazima kukue na kitu kone sama sinota kule ati igwa muro hiwate muthuri ucio ati aheo kama sere agiko kwa ile ati no nginya rige kyo tukukure okay angiria musere sapa ni ukira utukukuria very dangerous. Na tuko tukiareri horo wa riri horo wa mirire before thite gukoma kana cumukira gutukukuria kuria irio tukuto ni ahutire. It is very dangerous. Are you serious? Yes. Na those are the people to ari mungengora ngeriuga gwakwa ko nduga aya guku ni gwakwa ona ikiria na atene ngole tega tene hanini ikiria na thi tuwego na hanini mwiri no nda kuheo time na kitura ndo ingi discipline turareri every day let us to make into practice na ndakwira wana weka ugu kuturoigwa muthi uyu no ritaithika hadi sa options ire ko njega ukuria uhone na irio icio cia thini wa mwiriri sukari ucio ndukutwika excess na nduguthukia. Yes ni ukuria irio kama kawaida but give yourself time. Especially in the evening. Kuo gima na musere tijuru but not in doakiria gima doakiria gima portion exactly. The campaign yetu nayo thaici ri unongihota kuria nyama nyingi nyama ndingiguthukia. Oh really? Yes. Are you serious? Yes na kio hindo reka kindu to diet plan niwira gwatiriri take as much protein as possible. Sanya nyama is not bad. Nyama ndikorwo na thina kira gituka kira mathina ni that starch kana rigi carbohydrate issues sisi haya mathina especially when it comes to diabetic cases. Okay. Protein is okay ndikorwo na thina no ngira nyama every day no nigitia hikuhihio no tiga kuhihio nyama ndige wega agera kamatis every day atoma hara kamatis every day murugo ni uramata ningi ona ringi okay all the same tukiuga okiria nyama muthenya ri
no tucoka tuge atiriri kindu giothe kingi it is poisonous. No ni kuri proteins ingi abazo si nyama. Si nyama. Ningi no gukira no gicenjagia ni gukira ringi wina white meat wina red meat and all that. No ndugakire ati ningi kilo to no kiro ndagitari ukiriage nyama nyingi. Ungikira nyama nyingi ti njuru but no ndugukira kilo we waika kana ringi wituka ati mukuria kilo muri andu eri. Kindu giothe kingi gihathini wa mwiri ona mai menyewe ni meguguthukia. No meguguthukia Okay. All right. Ni njui gitaro gia gatagati twina thina. Riu ri na kwina nduma na kwina ngwaci. Ni haturahitia. Turahitia gitaro gia gatagati especially. What is the watu wetu? Nini? Hedira tureka kindu witago statistics. Ni turora tukona Embu, Meru, Western, Coastal, you know, na dakwira akonto horwa diabetes. Kuitu kuku mwena wa Kirima. Things are not okay. Imagine ukoraga rege almost every home there's a case. Almost every home there's a case. Ukaiguaga ngani nero bide yokiota ari normal. Nero ri mulimu sukari. Ona ngani nero ona ndaro arire, you know, masemanagia mesemanio ukona ari matari na mulimu wa sukari ni from in 10 maybe 6 mena mulimu wa sukari. Yes, which is not okay. Niki tureka ni mirire itu irio turakuria no turenda kuria muno na tutirenda kunoga na ningi andu a central no tukira wa rathime ni ngai na turathimete twario ma tuthia tukirathimanga wowe but again tutirenda kujibia we commit ndana koro meneno ngia na guku kungi ukona andu acio ni marenda irio ciina hinya buko na guku kungi meno ya western nako wheat is their daily meal wakora anyu curu rucine ekoira ngima ya brown. Brown. Yes. No gigathi ginya no sisi ugiuma haha fareno urorete na mieneyo ni onaga ginya irio ciendagio fara mendagirio njaga muno niko ni maendia njugu ni maendia mbembe cia kuhihio ni marendia sim ni marendia ino mieneno yana guku gwitu ri kindo ngikora kuma haha keno ri kwina thamaki mieneno you know kenda twendagirio ki iyo mitebe abawa bakara wa maingi murabara na nyama na kwaja riu athikaru ungembata kuma hake ngamio batete wadu maria wega let us say the truth na greens yao na imendete kuria kienyeji muno ithu turenda kuria nyama na ngima mucere na nyama na spaghetti you know na ngima ti ya brown ni turi ya white no tutikora in fact ithu tukuragia bebe twendagia cio tukagura mutu na ne guthia mathiaga you cannot compare. Tona ngima yao ni nyonaga ni marugaga ile ya brown irigagwo na ona kana ya guthio. Yes, millet itagwate icio mohia icio they eat well na guthia matihinyagia. And so from the statistics I'm saying mieneno yana guku gwitu tugomeirwo muno ni mirimu ya sukari na miena yana kure nayo ni tumathina twa infections na no of course direct tukwabagio mituko na mututhiko ici muhinyu ohana mutu ndungemenya ona mwiritu wa wira mweru angioka aume ruguru ni ukuria mama hii ni ngano ama ni ugali iganda ira nyingi cieko tutuga ne uru. I know we're not saying but this is the truth. Iganda ira nyingi cimenere na gutitithia iganda so ni tukwenda tumenya tukikuragia bebe icio reke tule mitu iyo it will help us a lot. No riu twendaga kwendia nigetha tugure ngima ya brown is samaga divorce na economy no na ningi tutiragia kuhuthira ginya time ya kuruga mwaki ndukora kuhuthira mwingi you know twagethire bia fio na mathina ma turariri horo wa mathina maya ma diabetes as we young parents ndukora tumenyerere muno because ithu turiegega ura twararirwo ketugeithie twararirwo wega but what we are doing today kuri ciana icio citu turehia because kira tureka we are only timing a bomb in future murimu wa sukari ungia kumenyererwo it will nega tumuka because ona ithu enyewe young parents tira mahikira twaheirwo twenda kumahikira turenda thaa ici because tina time to hairo no gitiari sama no ndire mumebere kioke sigo wetare twakiuga atiriri ando madagitari mamerera amerera mwitane musamanio mutwire kira tuririaga tondu rico muratukani tuciarire atikira kira tutiarire sabasi
twero tiere mari ya gacabaci rimwe mwaka riu ithu turaciria o muthenya ningi kana kwereheria ndio mothe mera sukari tware ambera ndukanjira ni cia kwethera cia kureherwa muciri mucia ni we mathira riu ni ndo atokania ni cio tu we could not wait to and you are here saying dikurera mwana wa kula dare so jitwa meonagira mukawa-ini haria thiini gacicio-ini ka mukawa imagine na riu turenda kumiria muthenya ona no ebeko ni kuga atia we yes, so there's a crisis. Let me say ithu twana ta ciari umuthi uyu ithu tu stand in the place ithu twana ta ciari ni undu wa ciana citu because of their tomorrow. Otherwise let's diabetes among children na kuma what age? Yes, it is even gestational umuthi uyu ukagia ginya we nada because riu ni ndakio hada na ngairia kindathimete ndikindu ndiraga ngariganirwo atire kira ndirare nikio mwana ucio arare and I'm putting na mwana ucio ndamwiga under risk ati no age cukari agiciarwo hece na iraciarwo na diabetes so many na hindi itu ni kwa diabetes jakoragwo gestational yakoragwo tugerege yake family kana rege yake it was genetic no muthi uyu ginya ciana ciraciarwo muthi because even as parent na hindi mundu ohadeo ni ukora mundu ni ukora mundu arare this craving na wina mbeca so ukule kirio kwenda again wikore kwenda ndugutiga kire unyuaga o muthenya tondu ndukwalk ndukwa kuhura sherehe tondu tondu ni wohanda riu ona ngenda riu kuhura sherehe riu in style then you dress, you want to stand out nginya githi kuhura sherehe nginya bandu makariganirwo wina you're pregnant. Yes, so what we are doing every day nikiwetagwo mirimu ya lifestyle meikarire itu mirire na meikarire tirate na meikarire kwanza gutembea na kwendu maregete few and imagine umuthi nduriga tiriri you can avoid mirimu ya sukari umuthi uyu kaundu kanini tu. How do you do that? Wekate one gutembea ntwalege gutembea two tureka comfort zone because maybe gaina ikurathimete but urona gina like ugo kuga gina turetha nyumba ciina lift umuthi uyu agikode na lift miss mean that kwabatia gasi to the floor no tukinyete tha ici it is not okay like tugena alafu we have all the resources umuthi uyu mundu ngenda ginya to ginya uthie gym ati ukarihe we even have phones no training nyumba no training ginya ciana ciaku maheage program, you know how you feed your kids today matters about their tomorrow. Dirona ciana the body weight of course ni kwina challenge na ile share ni undu wa genes but it is not by coincidence that the body weight most of the kids and then now they also go through bullying tondu ukona kana ka ukena 10 years but weight yake ni mwana ucio ona ngwiri arekira ni cia mundu mugima. Yes so ako karuhena thina wa diabetes and then now self esteem ya mwana tondu no mwana na hele mundu kuna arakena ni mwana ucio hana uguo hana ta muciari because niona kana kuga kenega pum I mean lifestyle no ego to save mikarire itu no ego to save umuthi uyu breakfast ego no ukuretaria ate tondu hau niho twajagiriria irerio rana na thigitugaga gutiri na options ya healthy breakfast ego no ukuretaria ate cieho tareda if kwanza ungihota kumenyera kuria matumbĩ magutherukio boiled eggs okay that is one matingikuraga matingiguthukia proteins si ungihota kumenya na proteins na allergy to had makiri allergy no na proteins ni no amire itu tondu kuria carbohydrates kana starch most of the time in fact proteins yes na hizo cikara thini wa mire itu gwicira wanaria kendo breakfast na ringi sausages na itumbĩ kona you almost going the half day utakuigua time hotu because ne ikaraga na nyitagira mwiri waku muno na ni yakaga mwiri in a good way so reke tugiri kuria tupunguze uo no ugire matumbĩ ma gucamũrwo rucini mwe sawa bebe ya gucamũrwo sawa nduma sawa ngwaci sawa irigu ndathire ngiheo marigu makuhihio ngiga marigu no mahuyo ero matuire tungihota gucokerera muturire ucio it is okay once in a while no ukibreak once in a while no ukibreak na carbohydrate kanini kana kamugate ona kana kamugate na timugate ni kamugate timugate ikare mugate full just kidogo tu in fact some slices yale mena ciana ira kura teenage and I was seeing that conversation no ya mugate of course mugate ni yanyihire thiku ici ti kindu ithanyihite no mariga ruwe na ciana irare ari
nĩ kuma mĩgate ĩno gũthiĩ na igũrũ. Ona kaba ciana icio cirĩ irio rũcinĩ. Kaba marĩe. Ruga irio nyingĩ ũtukũ marokera irio. Ndio nĩ nginya handũ marokera gũmahe noodles. Okay, nĩ njega nĩ irio njega na ti njũru. No itigũikara mwena itinateithia. No matikamenyerie kũmahe gate breakfast. Ati mwana arĩa gate cukuru. They are okay, they are good food. Na nĩcithondekagwo nĩgetha cirĩo, but with a plan. You know? Harĩ mũndũ tagaga such food nyũmba nĩgetha mwana ũcio agĩthiĩ rũcinĩ akorwo akĩrĩa irio icio, which is not okay. Ũkĩra Ketugĩ na time. In fact, turiga umuthi uyu it takes a lot of sacrifice. Umuthi turenda na yero mũrĩngĩti ũcio na gutakana mũri nongi. Umuthi uyu turenda kuhuthira turenda kuruga irio short. Ti irio cia kuruga ihinda inene. Tiri ikara riko. Korogo thite kwa ũrathiĩ. Manengerete irio, you know, but irio icio ciothe cikaraga riko, icio citeithagia mwĩrĩ. Njahĩ, mboco. Manga thikũ ici njahĩ iragoro tĩjego cigo nĩ kwa hardware. Masithũkĩrio. Kamande bathiĩ na ũkona. You know, those are the chakula yote iraikara thĩinĩ wa riko makĩria nĩcio ciratũteithia mĩĩrĩ. Ona ndũma, gũtherũkia ngwacĩ, gĩtheri, you know. Samura mbembe. Tũtirenda icio ithuĩ, tũrenda icio tũraruga tũrĩkĩtie. Because this kwĩna pressure. Tũtirenda pressure gũgatandithima. No nĩ rateithia. Irateithia mũno ũcio cingĩtũteithia. Icio cihota gũtũteithia at the moment. Na ku-exercise mĩĩrĩ. Na ku-exercise mĩĩrĩ itũ. Na nĩ njũĩ cukuru ciaku ĩkũhingwo tondũ tũgĩtie hanini. Nĩ wega gwethera ciana icio activities tondũ kaingĩ marokĩra no igwa nĩ wamahe kĩrĩa wamahe. Makoya. Magacoka makoya either remote kana makoya thimũ tondũ tũtigĩtũirie community. Tiga rĩu mũikare handũ mũwaine na hiyo na mũwaine rĩ kaingĩ ciana icio itĩra mũtigathiĩ gũthaka na ng'ania. Na ng'ania. By the way, about activities no horwa ciana citũ reke tũgĩrĩ kũmahe activities. Let us keep them busy. Tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩka. Ciana icio citigũkorwo ci idle. Mwana ũcio atĩ arĩkia kũrĩa breakfast ake nĩkara couch-inĩ. Ona ndekweheria thani. Ona ndegũthambia. Na maũndũ mau tũrari ũhoro wa lifestyle. You know, it's also falling under lifestyle. Ati mwana ũcio kĩrĩa mũndũ ũrĩa mũnene angĩka nyũmba ĩyo no gwĩthamba. Na ũngĩgethamba ũkĩra mũtunye thimũ mũkorwo ũnegenete. I know. Uko wabatĩtie volume. Reke tũmatuĩke responsible na tũmahe activities. It will help a lot. Nĩgũteithia generation itũ mũno thutha mũtheri. Kuguo diabetes no igirĩrĩrio. No igirĩrĩrio. Oh yes. 100%, yes. Haya, no ũngĩkora wĩnayo rĩ like no reverse nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhĩmbĩria nĩgetha wĩkore that you will not use dawa for the rest of your life. Now, diabetes is reversible. Okay. To some extent. No rĩu rĩ, kĩrĩa tũmĩte diabetes tũra deal nayo thaa ici kũrĩ reversible. Nĩ gũkorwo ndĩngĩ mokaga hĩndĩ tũkĩrĩ chronic. Rĩrĩa kĩrire. Na tuka chronic nĩ ũndũ wa kĩ? We are calling every day. Nĩ tũriga o mũthenya andũ meko kĩndũ gĩtagwo check-ups cia mĩĩrĩ. Tũtirathiĩ. So andũ acio ndekwa moka thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena fatigue, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wake nĩ unogire, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio nginya nĩ ara faint. Mũndũ nĩ anyuire biũ. Again, mũndũ ũcio ningĩ aroka nĩ ũndũ wa weight loss. You know? Drastic weight loss. Juga mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari na nĩ chronic. Tũririkanie dariri kana maũndũ marĩa makora mũndũ onaga. One of them is drastic weight loss. Okay. Dura diet, dureka atia but no mwĩrĩ waku ũrathiĩ ũnyihĩte. Nginya hakuhĩ kambi gũcuka itũra nginya mũndũ nĩ arwarire na matiambe kũrĩa warwarire. By the way, andũ acio nĩ marakorwo na mahinda maritũ mũno because there's nothing bad. Takwambi gũcuka itũra-inĩ na ningĩ nĩ mamenya ndũrĩ mũrwaru but nĩona mwĩrĩ waku ũrathiĩ ũnyihĩte. Waitĩka biũ ũkagĩa na low self esteem, ukemena biũ, that is the low self esteem. Wacoka ũka thibitarĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna kĩndũ gĩtagwo chronic diabetes. Okay. Now, horo wa check-ups, horo wa gũrĩ, before, okay, the signs. Na tũheanaga signs here, haha. No kĩrĩa andũ aingĩ mekaga rĩ, mathiaga mũndũ ethuthuragia akona ndĩ mũrwaru rĩu niĩ. Agathiĩ. Kĩrĩa batiĩ, ndathi kũgũra ndawa. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, frequent urination, kana gũthiĩ, kana gũpie maita maingĩ. Akamenya ũcio nĩ cukari. Na ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ mũno cia mũndũ gũkorwo agĩthiĩ kahinda maita maingĩ. So don't diagnose kana rĩngĩ wĩtuĩre cira. Mũndũ ũcio nĩ ambie kũnyota maita maingĩ mũno. Ambie kũnyota rĩ, akeira nĩ cukari enaguo. Tũkũ infections citarathira. For many cases nakuo nĩ kũgĩa na mathĩna rĩngĩ nĩ agĩa na mathĩna ma low sex drive. Ĩkorwo rĩngĩ nĩ ambie gũtinia mwaki mũndũrũme. Angĩ nao nĩ gũkorwo maitho make matirona. Na no causes no causes nyingĩ mũno. Angĩ nao nĩ kũimba magũrũ kana angĩ kũgethecethwo magũrũ na moko. Rĩngĩ ũkagĩa na kĩndũ ta diabetic wood. Kakarega kũhona ũkambi kũthi kũgũra ndawa cia cukari. But now
that is not the case. Okay. Gitwambe twikirie tugicokereria tumenye uria ingi reverse ni atia ungika na hiyo na nigetha mundu ungithimwo ri ni level ku githimi kiria standard nigetha tugicokererie twathira mbere na kurihoro wa kindu gitu diabetes na niki ongererekete uguo na ndagitari neto ni muno makiria ni miikarire o kugeria tukuririkanania guthomithia nigetha tuwete gwithara kuma kuri giterenge giki twambe twikirie cokereria thwa kahinda takire kuraihu ndukae guthi haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgacokeria haha thĩinĩ wa Kameme TV ikereka nĩ rĩa kerĩ tũrari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo diabetes na otugo ndagĩtarĩ tũtaria kaingĩ rĩa yũkaga nĩ type 1 na nĩ tũrona nginya kũndũ kwĩna gestational diabetes atĩ ũkohanda nĩ ũndũ wa mĩikarĩre yaku na nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrarĩa ũgekora nĩ waciara nginya mwana wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo diabetes from the word go. Na twathuthuria nĩ mĩikarĩre mĩrĩre kiria turaria na ona uria turaikara lifestyle citũ tutirenda gũtembea na maũndũ mau mothe na twanaikirie ndagĩtarĩ nĩ gũtũtaragiria ũhoro wa kĩndũ ũgĩgwĩtwo uria ũngĩthie ndariria ũngĩona na wona dariri ici aiga tondu we perfectionist iyo ndatiki ndukerigite uthii thibitari nigetha wambe uthimo na nĩ gũtwĩra gĩthimi kĩrĩkũ nĩ ha ũngĩkora ũtuĩke wĩ hatĩka-inĩ na nĩ tũkari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo reverse. No mbere ndaya Saturday 27th of September ni mweri ũyũ tũrĩ all the roads lead to Kuria mwena wa Meru ni club BVB tunyitanire na andũ megwĩtwo kĩgwa kũhihwo mũrio first officer Jeff Jeroge na mũndũ ũgwĩtwo DJ Kariz, Kameme FM na Kameme TV tugathie all the way nginya Kuria mwena wa Meru nigetha tukũrehere mũgithi utahana mũgithi tariki 27 na ni Saturday Muthi wako we live kuria mwena wa Kameme TV na gũkũ mwena wa Kameme TV na Kameme FM kuo ũgoka tunyitanire ni kĩgwa kũhihwo mũrio outdoor arena kuria mwena wa club BVB iko Meru. So andũ a Meru icigĩrĩra ciakuo watu wa kwenda road trip tume gũkũ Nairobi tuthie tugacemania kuria mwena wa Meru tunyitanire na team yake wa kũhihwo mũrio. Ndagĩtarĩ nĩ watũtarĩria ndariri iria tũngĩona na andũ matigathie over the counter. Ndoka ndaingira triage na ndoka ndina ndari sukari uthima gwate na nigithimi kiriku ni kuri standard level ya andu othe nduthe go no kona the as in mood ni unja ndo ya standard
Yani mundu we sawa risiko wake guku nukoro hana atia mundu we sawa atari na mathina kuringanaga na hindira woka hindira tukugira triage ri ni tukiroraga miaka yaku tukakirora horo wa weight tukirora BMI and all that tucoka twakirora hasukari waku kiri hari mundu ringi uthiagite ke miaka nitukimuhe some benefits you know because miri ni thia sejetie but normally ndufati kuma kirudo from 5 to 7 I want to range how 4.5 6.5 to 7 na ni kuri uthiaga thi kuri uthiaga thi na ni kindu igaterere some of the signs turaheana thaa ici haha ri hari signs cihananaga cia murimu wa sukari sometimes no tukorage wina kindu gitagwo hyperglycemia na no hyperglycemia iguru na no ukorwo hypoglycemia na signs no irahanana so aya mathi kugura dawa over the counter kana gatuaga tondu family yao ni atwikire ni murimu wa sukari no mahoya ne dawa you never know again nyenda kwaria muno hora management ya sukari na hani ho igua tukigena na mathina ma sukari thutha-ini sukari no gena murimu wa sukari no manage wega fiu no tole wega na murimu wa sukari na toginya titukete ni gukuhota as long as wena management ira yagireire management ni kuga atia tuhitagiria hindira twathi thibitari 1 tugathi hindi it is too late nyambe jari horo before to discover to murimu wa sukari there's something called checkups ogioka thino wa thibitari citu turore general checkup ya mwiri waku tumenye this year ndrai na thina wa murimu wa sukari na next year tuone kwina murimu kata wina some signs ni tukuhota ku manage na ihenya muno na ni gutuka reverse na ihenya muno then uyu roka hindi ria ona ndari athimire murimu wa sukari aroka hindi ria ringi ni akurire na murimu ucio ni ukurire thini wake ucio nake ku reverse sukari ucio korwo kwa no gathina now gugo horwa mundu utari na murimu wa sukari uyu ngenake utari na murimu wa sukari bado na family yao ni na history ya murimu wa sukari kindly mungemenya mwe na family history please ikarai mukiroragwo maita maingi na miga mukiroragwo maita maingi ni sukari cio ndungimuhota as a family wewe uramenya wina murimu wa sukari ciana ciaku na ciana ciaku keep on checking them nikameka makiroragwo maita maingi because twamenya hena gathina kau tondu nie ne mandena murimu wa sukari so they expect me ciana ciaku ale mari thutha wakwa there could be because there is risk factors ni tukuhota gukorwo tukiri hora na murimu wa sukari ina better way kana rigeno horo kana ndo muhuthu gugo wina murimu wa sukari ri management ya murimu wa sukari ri ara turehere mathina ni ndo wake tondu ndathire thibitari ngirorera murimu wa sukari wari emergency wari iguru so ni ndurite ngurite dawa each and every month the same drugs irada biria nacio one ndanyo dawa icio nigetha manage murimu wa sukari so urari iguru muno ndagire kuikurukia so ndahuthira dawa the same medication mwaka ungi noge na ni toko ni waikurukire what I do dawa ndo cenjagia nikio reka mwiri waku kana nikio reka organs ciaku ni uracinogia tondu riu itiraruta wira uria wagiriire igatuika poison waigua cigatuika poison nikuga tukigatirire higo ciake ni cia kaingi diabetes ni ratwarana na kidney you see ukaigua arwari murimu wa sukari no haria tukinyete dialysis ine kidney ciake ni ciafirire because of the management kugo ikara ugitwaranaga na ndagitari waku dawa waheo ni ciaruta wira ri ni kuri gucenjerio wero ugacoka after 3 months kana ugacoka after 2 kana ugacoka next month please take charge soka wacoka tondu thikorwo riri last time wakire sukari waku ari 17 ni woka thaa ici we 11 ndugi continue dawa cia 17 mg per deciliter you see rigi no woka riu ningi wari 12 already no stabilizete ni gucenjerio dawa wakora mundu aturite ethecete na okite na sukari we emergency no ndari acoka ona ni agire na kanyamu kana tumanaga nako ahuraga kana ona no kuhura chemist sikana no muthenya wa thoko akareherwo kana gakiro mundu we tauni agoka na dawa icio so gukinya na guthimwo na kwanjia dawa iyo ni thabari waji you have to keep mwaranagiri na ndagitari na follow up na ugacenjerio na at one point ni umuonaga mundu nginya akatuika off dawa completely na tukamuhe diet another thing murimu wa sukari diet discipline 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 ni koreto irithe muno mundu no muhe dawa cia murimu wa sukari ni matora manage but ndakwenda gutiga mirire yake na mikarire yake akoni mundu akupiga sherehe ari hura sherehe kama kawaida no aranyua ititwaranaga na njohi citingitwarana no aranyua thigara no aranyua thigara ndandu gucenjia mutura-ini wake to mura diet yaku fati gukorwo hano ona ndangibotha
kuguo kororge so gutiri ndwareka kuguo murimu wa cukari kuiga atiri ni urathi ukahota mundu thutha-ini but ndufati gukuhota in the real sense. Ni wagweta horo wa ko lose weight time ya dariri, but again ni ndirona ndo aria kuringana na ni maroreka mena weight nene but mena diabetes. Weight ni shangagira? Yes, sometimes ni shangagira. Okay. Ukorwo wina weight yo nene na rĩngĩ tuge rĩngĩ ukorwo wina weight yo nene na rĩngĩ wina risk ya kukorwo wina hetagwo blood pressure. Na mundu na blood pressure kugĩa na mũrimũ wa cukari it is itwaranaga mũno. Nĩndũ kĩndũ ta obesity kana rĩngĩ weight yaku. So ni wega wamenya rĩngĩ nĩ wĩna mũrimũ wa cukari geria ku reduce. Work on your weight. It works. Okay, work on the weight. Yes. Wabe o reduce weight hiyo. Ni teithagia muno. From there tukagia na management ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩ nayo. So tũrĩgo horo management ĩrĩa andũ angĩ maratũgũithia muno no horo wa mũrimũ wa cukari nĩ ũndũ wa discipline. Mĩrĩre mĩikarĩre. Tũkwĩra tigana na gĩkĩ tigana nakĩo. Wewe ndagĩtarĩ akwĩra rĩrĩa gĩkĩ makĩria do that. Waheo meal plan yaku nĩ ndagĩtarĩ try to follow. Rũmĩrĩra. Tondũ wona warũmĩrĩra meal plan yo ndagĩtarĩ agũkũhe we no ũgakorwo rĩngĩ we mundu mukenu thutha mutheri hau no turamocera muno. Yes, no tukaruga kana tari disaster because tutirenda waikara ura kwagirire no koneka we murimu very serious. Yes. In that taru ona waigua ati ni warwara diabetes ukona riu ni uguo ni gutura na dawa forever. Yes. You know it is trauma ni tawa na ukagia na kimako kinene muno. Kuigwa mundu ni nderwarire mũrimũ wa cukari ni ona rudikire undu ndehotagira but imagine oge manage cukari ucio no nywe dawa kwagirire ona ni uthiraga kana wacokera muturire waku. I see some people they start exercising. Ni teithagia, it helps a lot. Teithagia muno teithagia ginya horo wa pancreas ginya circulation ya thakame yo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Teithagia muno kwa mundu angehota kwanjia and it's as simple as possible walking, simple as possible no we commit just a commitment. Nijue mikarire itu ni rato fail. On a health system mitu etariete, do we need to create more awareness turaria nigetha andu maikare mamenyete? Na nijugaga awareness it starts with me. We mwenyewe we kiumbe. Ni kiumbe gukorwo ati ndina information na sana sana nyenda akwarĩria horo wa families mĩciĩ create the awareness mĩciĩ makanitha-inĩ akundu kungi to ignore which is very important. Nitugia na family gatherings itaru ndithemba ni iroka na riu nwe ni sherehe afu mama uria turumaga gaturuma tukainuka tatara muicokia ku Nairobi mukoragwo mungimenya family yanyu ni rigathi na takau. These are the things mufati ko mukidiscuss either ni BP either ni sukari ona no mwite Dr. Karo. Yes, atwaririe kana kuma menya family yanyu ina gathi na kau ri gain that awareness ati tukare tugithimagwo as a family. Oh yes, ni muthimitwo to kuria mburi to kuingira WhatsApp group mutumanagire memes mumeenda check up this year. Exactly. Imagine it will help a lot because hali mundu rege last year ke dina sukari rege ne because tara misbehave sukari sio kino misbehave na nego so ku reverse and you have helped us all. Na genetic ugire it's a factor. It's a factor. Tutingiurira. So ni wega andu mikare makiroragwo na this awareness. Na tukirageria andu aingi muno. And sometimes they mundu kana twamu rege twamu break news ena murimu ucio ri that is not the end of it. Ungikara ura kwagiriire and especially to get positive you live a normal life ta mundu uri ungi. Complications ile ciukaga riria murimu ucio waga kunyitwo tene riria wi chronic ni maundu mariku tuonaga hihi uri ukoragwo macungiriro thutha mutheri. Tugire mundu akugena kindu tago drastic weight loss kana ringi mwiri wake ukorwo ringi ugithira oro uguo haringi magia na mathina ma maitho. Hari mundu ungi ringi kugĩa na mathina ma organs. Hari mundu ungi kugĩa na mathina ma gukorwo ringi maguru make ni makuimba ne kugĩa na mathina ma septic woods. Na hari gathina gakorwo kari very major kamen. No do management. Acio nĩ mokaga thibitarĩ mendaga ona matiendaga kũheo ndawa cia cukari, mendaga kũheo ndawa cia cia gucokia engine. Na riu no nginya mabimurigite cukari nginya icoke. Ni manane kuri that side effects ya cukari. Ringi ni koraga ringi ni might is most of the time because no do management. Tugire horo wa ndawa ici kuhuthira muno. Angicihuthira muno ri cithukagagia nerves ciake. Cigithukagia nerves ciake ri there's always time.
ono ya gucokia ni tumhea time no tuhote gugucokia we tuge ringi hinya waku no ucoke but no ngia tabe tumani ukorwo patient uyu ukorwo patient muno no ngimendaga matiendaga nginya kwamba ku manage sukari moka na emergency moka na emergency tobe turigite mwena uria tobe turigite mwena ucio naya nio marahuthira muno dawa cia kuongerera hinya sorry to say katawa karia tondu renda gweterera anda kurikia rugano rwa thite kurara we ni uramuiga muno kimwira mwambe mudina sukari na eterere hinya ucoke naturally but ungihe ndagika ta ithano tunya bejeri na mundu ucio ndimwire atiriri ucio uranywa dawa icio cia sukari kana dawa cia pressure na nenda kunywa gatawa gaka please know your risk factor na nĩ ũraigua atĩ marathi ũguo makagĩa na mathĩna mangĩ thutha-inĩ because one ndũbatiĩ kũhũthĩra gatawa kau wĩna mĩrimũ ĩno ya lifestyle ndũbatiĩ at all you don't even have a chance kũhũthĩra dawa ĩyo koguo dawa ici cia kuongerera hinya cia ũndũrũme kana kanyuagwo thea kakaruta wĩra instantly wĩna sukari na wĩna pressure na rĩu rĩ ũtũrĩa ugire hata gũkorwo hena scenario mũndũrũme ũcio macini-inĩ ya fail ndoi tondu ko ndathimĩtwo ndoi na sukari na ndoi na pressure na nĩ agũra gatawa kau acio nĩ waigua magĩthiĩ the line of duty makurire wĩra-inĩ imagine ndũbatiĩ kũhũthĩra dawa ĩyo at all hĩndĩ ĩyo na mĩrimũ ĩyo ya lifestyle because one mwĩrĩ waku completely so one thing mwĩrĩ waku ona ndũrĩ na hinya ũcio number two ona one thing kĩrekaga dawa kĩrekaga rĩ nĩ gũtengeria ngoro na gukiria nerves by force o ici turarora makiria na ici turakorwo tugethairira makiria hindi uranyua dawa twika management no we urenda guthi guci ditora na nikio igua kuri mundu kugia stroke hari mundu gukua hari mundu kugia na mathina ma ngoro hari mundu fail completely hari mundu kugia na rupture ari mundu ringi he mukiho twikire because uratengeria ngoro by force nigetha korwo ikiruta kwagiriire nigetha korwo igipampu thakame muno nigetha thakame ikinye thiini wa kiga giaku nigetha hote gukiumiria mbere eno but remember we nduri handu hega ndufatie of course riu ri ataru machine ya fail of course ni gukona thina wa riu ni gukona mathina mangi ta misima guciari yes na riu ni gucio gakihana ngahiha na nikio andu ingi wona makihuthira dawa icio ni njugaga I don't blame them hari mundu huthagira dawa icio tondu ni agiri guthara mucii hena mundu akenda guthi gukiganiria bado mundu kwiganithia ndigweciria atumia hapo ni bado wagirwo iwezi ya wagirwo tuya buli nacio kuganithia no igua ningi nao magikua muno tondu ringi hari handu gwithire ngi anyue ageguka makuonana nake you know hindi yo ri wathi uguo kira ikaga ri uherithagia ngoro na no umenye we hitho-ini okay watune mwathanie kuria werete nio okay wathi ku agukora ti kuriku atino ndage gwita you know ndawe ndwe werehe riu ri kare ara so aremena mathina macio tondu makigia na mathina macio thutha mutherire it's okay hatina na thina no tukirigitaga muno twambaga ku manage sukari ucio tuka stabilize ucio kathina mbere na dawa so kugia na mathina macio turari horo wamo we mutumia kana we muthuri it is okay atumia nao ni kugia na mathina ma infections chronic infections ni ugia na infection yes ni do immunity na ikurukaga muno ni ikurukaga kigia tu infections recurrent ni urashoka recurrent you know here and there it is okay wagia na murimu wa sukari it is not the end of you na kwa menya na murimu wa sukari before you conceive kana wohete nda please eketabe twaranirie tutikagena risks ya miscarriages diabetes no ya miscarriage yes nigere to hota kumanage sukari ate to nginyo ge mwana wena murimu wa sukari yes so mundu wena murimu wa sukari na fatana na igwa tarigenda kuhanda riketuge na karugendo before you conceive ndagitari na hino tutaririe mundu enda kuhanda ri he thabari guthie na ndagitari mbere utana conceive especially aria magibangaga no we ebe koraga no sawa turia ngai duothe na riuwa no riu no he andu magibangaga nima you planning no guthi thabari na ndagitari waku unigetha urorwo mwiri kana we ready for conceiving yes ni ufatie na nituruga na noguo ni kuhariria mwiri waku ni ufatie kuhariria mwiri waku kuma kuria kuma maikarire yaku kuma ona anything
nifati kwa mwana karugeto na kaendo na ndagitari. We have so many cases today cia miscarriages. Yes, a lot. Ton meri tuno dite nigucie ni athi niraga sorry niraga hinya ndo amikarire itu na mirire itu. It is always good to make sure that we mutumia your pelvis area ni ready. In fact, is it where thrown a lot of CS cases? Yes. In that meri itu ndira na hinya gutindika na kolegetwo na mathina mau ma kolegetwo na incompetence ya njira cia mutumia, you know, na nikituna a lot of cases cia CS cross sections. Koguo ni wega ugina karugendo until ndagitari kwa kwĩra atiriri it is not conceiving okay. Now titatene maundu ni macenjetie muno na tukagira nginya mathina ma infertility on a very high level. They are very high. Nyamuthe turagia nginya na bash ya go conceive. Yeah, it's true. To mundu su ethete mwana for a long time kana regirali sure ni akagia mwana. And it's not only in women, even in men. Ona arume magithukangirie fio like these young men. No horo masturbation and everything. Sorry to say that. Sheria iko mkononi. Sheria iko mkononi. Akona mundu ucio te kurigana na njikarite kana maundu marajikite ona conceive no kutuma mutumia conceive no hinya. So what they do mamba ukathifitari kurorero kana bego cio kana nja kana rige mundu ucio no, it is okay no wega gwa kurorero because ege matire sure na giko ngemena mathina macio mako ngina ni sheria mikono ni ekete muno sorry ni ekete horo ucio kana ngina ekete masturbation muno nginya koro ngindari na hinya ni ekete mathina ma P mathina ma ED makore ma mothe ndari sure na bego ciake, you know. It is okay guka kana rigi na mikeha yake rigi nyahingire ni wega kwa kwamba kurorerwo and to make sure tiginya mbego ciake nĩ njega na nĩ njiganu. Now no ucio tutikwario muthi I saw there's so much gonorrhea and syphilis in Nairobi. Heno it is now back. Ni on go sokete. Yes, ni sokete. Na ile twale na ha tukimiarĩrĩria. Tuke super gonorrhea, yes. Na rume tũrete December. Imagine and hidi ciana citũciroka. I think we'll have that time tukeria na cia ũhoro tondu tũngĩthi gũgũthiĩte thaa ici. There's so much unprotected kuonana kimwiri andu matirahuthira. Yes. Ni turafatara ni turafatara kuhe nginya aciari kana aciari that awareness in churches here everywhere todo this so much STIs ya mifira drone ni macoketie that campaign fully STIs iri iguru muno we have dimu iria ngoretwo ndina cio cia andu aya nini kana rĩngĩ cia STIs cases rĩ nĩ nyingĩ mũno kana ndĩrariga gũkarĩkia kĩrathi na mbere no ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ hakwa ngĩciria rĩ I think andu ni mahura sherehe muno. You know it is ukanyu ukeriganirwo. O nduramenya no wehiuhirie nawe. Na of course tondu mutikire sobari. Ona ndu bakihura sherehe ri nikendu magena. Tafadhali. Unyua njohi ni urashangira. Muno. Do igwite nowadays on Mondays and after the weekend nginya video salon ka over the counter. Kudu. Especially P2s. Itironeka. Una sitadi gukira gida protection ni yadi gukira pitu ni yadi gukira protection. Yes, tumekuwa na hiyo analysis. Ona mareti girehu ona ti kugia murimu. Imagine. So like ereketo tumenyerere. Ni uri okandagitari twari uhoro wa ndramionire mohoro-ini ndreiga we. Na mwiga wa Nairobi ni one big bedroom. One big bedroom. Mwathani turi yao no mwathani ari ogitini na kugo guthoto mutumia o handari ona mirire yake naiguo no gukorwo in fact iga before na o handa ningi ni tufati kugia na kathabari nake nginya haya akona in fact na ndona ndama na handa ici ni mare a lot of ithimi nyingi muno cia kurora nginya diabetes yes kila kitu turarora tene turarora horo wa mirimu ya VDRL na venereal diseases tukarora horo wa blood group tukarora horo wa you know it was just shallow omothi uyu we are getting deeper in drone no have a friend and then from there ni vimetwa ngire tukagia na karugendo hamutumia ucio wo hande nginya hinda kagia mwana ucio so tire kwa hanaga tene mutumia o handa athia na mĩeri mũgwanja nigetha athie clinic ya mwisho na ici ni weciria kuhanda na wamioha muthie thabarĩ na ndagĩtarĩ waku karugendo immediately but ugira there's a hope. Diabetes is not a sentence. No, it is not a death sentence. As long as it is well managed, no gena discipline. You're good to go. You're good to go.
na ni tuonaga situation ithiaga na riu no gatigwo ni diet tu uroraga the cases yes tukigana cases ta icio yeah if your discipline uko rigiona ni guthi na ni kwambi kuria diet ria yagireire na ni uguo no uko rigi ni gusurvive kwa but mostly aria matagite to prevent tukiri go prevent because toiga ni haria kwana tare bomb itagetwo aigitwe pre tutigeti hani nikiona andu moka triage twabiru kwa you're not diabetic as per se katukiwete you're not a diabetic case but what happens hidawoka tukona legi sukari kutora togehana tola misbehave tobege ukwe management kana meal plan immediately tukate ntoge na kido ita condition yenyewe okay ndagitari tungikuona ko right asitushathira mathia na ihenya muno all right yes ngoragwo kundu ita Kasarani na njira mundu ni wega mundu ahurire thimu amenye haria angihota kunyona tonge na kliniki nyingi tucugati Danyere Rucugati Danyere okay na Ivasha Kirugoya okay kundu ita Kasarani na Ikuru Thika okay haria ungihurira thimu Murang'a Kiria-ini Mukuru-ini Mwea kundu kuingi gutiganite so the best thing kumenya muthenya ndirathi kumucerera na kumenya muthenya ndathi kumucerera ri no thimu kuhurira nigetha nguhe date yaku mahe namba kende mahe namba yakwa ndimaitwa Dr. Carol Moi kuma Kawa Health Clinics na thank you muno Sinzi na namba yakwa ni 0726 331 747 0726 331 747 yes asante sana twacokie ngatho muno ni gukana gututhomithia I hope ni tukota at least withara na guthara ruciaro rurukite ni arima tugikorwo twina miri ina hinya yes mweri wa Kameme TV reke tukinye hau nigetha ngorwo ngitemera njira timu ya Baratha me haha nigetha tukorwo tugitabania tabarĩra ya muthenya wa umuthi ya Baratha ndukae kunyigenyera mutambo no ni Ngai enda na tukinyaniria tukonana rucio hwaini na no akigwa niyo ndikugerera ndagitari auga kana kuruta ni tugerie gukorwo tukimenyerera nigetha miri itu ukorwo igitutindikanga tondu there's a beauty ya muturire uyu kuo ngweherera team ya andu megwitwo Agathoni nigetha moke makorwo magigitabania kindu gigwitwo Baratha na gakiona makiri na ageni kihiri mabangite raini wakwa ni gukwenduka kunyegenyora mutambo no mohoro ma thaa imwe ma Kameme me haha tuna ni muthenya wa rucio Ngai enda gena hwaini mwega Kameme TV muthegi wa ruriri Woza mokala kamwe kuja woza Mr. Mavela Mr. Mandunya Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia na niye Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda cia hwaine kinya saa 11 cia hwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nawo wa kere, tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Ciaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wa gatano tukamalo. Anguka nao. Tukaindekerea wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Social media is a double-edged sword. Ni hotete ko grow na still no iko bring down. You modu aturaga nikanaga like why not mind your own business? Okay, ina korabo na modrome ya wendo. Ujoke wae ukoro mwenake. Oh. What are you saying? Ndio tutai. Where do you get the collab?
Mwina dogo na atumia. Atumia ni matakagwo muno social media and especially ungikorwo wihotete. Uranjiga ndi nguku. Kaitha kagithe ndari ngurino. Ni. Otoringi kan itangikana ndire mugikuyu nogu itangikana gukorwo nie nyumite ukurino-ini. Era goera home ndio sokie kireba meni. Kigoro. Kuma rute kireba yi. Ucio mwana magai ni araora meni. Kindu kia mbere ajirire ndina kiraiko no kugucia. Oidaka. Man, sokia kireba meni. Actually, I'm not a good boy. I'm a bad boy. Now, the challenge for this week egokorwo mundu eke advertisement ya mukawa uyu ukihuthira mobile device yako. Ultimate prize ne ngiri 100. 5 days and 4 nights in Dubai for 2.